we mothe iguru wa mothe we murigiti we everything we everything na he mundu waritie kiuria na ni oririe kiuria kiega muno and ikanifurahisha na kiuria kiu gikinya handu nginya nani ngiikara thi by the mundu ucio ori atia oririe atiriri tathikiriria uri oririe oririe atiriri ungiingira matatu kana bathi ri wanyita nduragia dereva no Gitiguo? Yes. Nduragia ki? Dereva no. Tondu na kono umenye no ri mutio wai? Mutio aine. Na ndomo? Ndomoi. Waingira matatu haria Zimamani. Kana waingira matatu Nyeri. It's not your business to know who is the driver. Wira waku munene ni agukinyie. Na ta imagine ugaikara gite gia thutha. Ugaikara gatagati kana mugaikarania nake haha mbere no kamwitikia ati ni agwika atia? Ni agukinyia. Gitiguo? Yes. Ungitonya nyamu ino itagwo mugithi. Woikare ikombe tuge ria ki muthoni ni waku ni mugithi bas no amenyire dereva riu ona ndomonire ona no ko ndomonire Gitiguo? No ni wetikirie ati hau ari ri na hau akuruta kana haria wathiaga ni gukinyia to point B kuri orathie. You had faith in him. You had faith in him. Kana faith in the ki? Yes. Gitiguo? Kumwitikia ati ni wetikia mundu ucio ona utamui utari wa muona mutari mwaria nake Gitiguo? Ni agugukinyia na agigukinyia na ndoimira guthie kumugeithia kana kurora no. You had faith. Gitiguo? Ungitonya ndege na utigarua na mugithi mugithi ona ni afadhali ndege ona tutimenya tukuitwo no ni kugira maugagira na I'm Captain Kimuri siju what ithuku iria maragia manyita we shall be waka keigua you trust and you have faith in that person utekwamba guthie kumwitia maratathi kenyone uthomete upilot nginya ha tunengere maratathi ati wauga witagwo nyamuti nyoni tunengere ki maratathi Gitiguo? You uthio ugaikara thi ukoya mabagi maku ugaikia kuria iguru and then akwira wohe mucibi ugeka atia ukoha na akwira wohore ugeka atia ukohora akwira ni akuinamia ndege kidogo nigetha wone Mount Kilimanjaro kana wone Dubai akwira ni turahituka Dubai ndomwiraga ihi ndukainamie asa Gitiguo? You have faith. Akiuria atiriri then agikorwo cio ndi andu aguku thi ri twina faith ihana oguo ri the creator of the universe. What about the creator of the universe? Uria wa setire riua agiseti mweri agiseti maria maria manene na irima iria tuonaga agicoka akiiga o kindu haria kiagiriire agicagurania materi akiga maria metagwo kire akiga maria metagwo romu akiga maria metagwo sadi gatagate ka maundu maria mangi na akihenya mukwao na akinengera andu kwao mundu ucio kana tuge hinya ucio ri to ti mundu ni hinya ri hinya ucio ri hakinyaga ati ukaga kuwitikia ukaudauti unaidauti kwa nini? Thikiuga kwitikia gatutigira muthoni Gitiguo? Athagumie necurania ati akwira gere no we ndukugera tondu ndirona ndugukinya kwa nini usimutrust na warora uguo na njata acoka werwo kura ikoragwo na gutire kindu Ngai aigire thiini wa thino gitari gitumi gutire ona kimwe gitari gitumi ginya virus he created them virus
wanyita iria ucoka ukauga mundu akwira tondu uria githomete agakwira turacokire kumenya virus ona ni muthemba wa protein ukamuria nyamu ciimwe akwira na itikoragwo ciimwe akuria na imenyaga ati akwira na ithuĩ turamenya uhoro ucio no nicio guciarana ni ciaranaga kamuria kindu gitari mu kingiciarana ni turimenya ndeto yo wega uhoro ucio niguo uratuirio ni gutiri kindu Ngai ombete akaiga thiini wa thi ino gitari gitumi and can I tell you something gutire kindu ona kimwe mundu ari omba kana henio mundu ati he kindu mundu ari omba man has never created anything mundu ne guthundura thunduraga anyitaga indo iria Ngai athondekete agatukania igathondeka kindu kingi koguo gwitagwo guthundura ti kumba na agacoka akendia kenderia mundu uria ungi tondu mundu ni endete unginyita ati indo ciene wanyitani ucoke wende onyitani indo onyitani tire kindu giaku aca tire kindu oka nakio aca mundu anyitaga ngasi ino akanyita eno gwakinya ndi ndawa akanyita muti uyu akanyita ngaki agatukania agakohonia agagwitia mbia iyo ni ndawa ni ona ndege ici wonaga ciumbitwo ona ta indo iria ciothe ciumbitwo cie haha ona ici urona gutire kindu ona kimwe ati mundu atuikite ati ni ekwiyakira aca kana agatuika ati ni agi create aca indo icio othe nginya macini icio urona nguo ici twikirite ici ni indo cia guthundura na ciumite he kiria Ngai originally created yes mundu anyita agatukania agwitia ki bia tau ragithi nduonaga taru kwi njohi etagwo ram inyuagwo muno kundu gwitagwo Russia no anyita na I think it yumaga Russia if I'm not wrong no ko ne ndahetia ngiriririo njohi iyo ri njiguaga ithondekagwo na waru niguo we ni wendagia nyamu ici vodka ni ojo ithondekagwo na waru ahuteve ithondekagwo na waru vodka haya reke tukiuge ni yo ithondekagwo na waru vodka ithondekagwo na waru na githĩ tiguo waru ciaku ateire niki ya guthondeka ki uyu guo ya guthondeka vodka ungiathondekire vodka kana ucitiga mugunda andu ana guku matinda bakithegera ate waru cia itire na thoko waru cia itire na thoko ni bari gwa vodka ithondekagwo naki na waru can you imagine no ugiucio kerigeria na andu few mathondekage vodka naki na waru otori urona nginya ona we njohi no ya unduire witu itagwo muratina ugi ucio ndingi wirigeirie na andu makenyitira mendagiria ri angi wira kimadu aturako ajita that's exactly what happens anyway point yakwa yuma ati Ngai niwe mothe ni mothe iguru wa mothe he is the creator, he is above anything else, he is the deity na niwe watũmbire niwe wina kiambiriria giaku na niwe wina kirikiriro giaku na gutiri undu ungi Ngai agutigeire thiini wa thi ino tiga tu o kumugoca na kumwenda na gwika wendi wake is a simple as that. Oh yes.